Geithika tukirombuya ciigi ogima mwega wa mwiri rimwe ni utwiraga nginyo nawe kirio gienda tuguthomithie na kiumia giki ni ndirari na andu ingi marorite uhoro wigie kununuha niguo tukurombuya muthenya wa umuthi. Dagitari Sam Gathere ni aratucerire thiini wa studio citu na nigetha atutaririe uhoro wigie kununuha niki na hihi nginya kununuha kurehagwo niki na dalili iria tungiona. Murega thikiriria hamari tojitagwo Dr. Sam Gathere ndi dagitari wa ear, nose and throat na ngoragwo kuria Kenya Medical Research Institute na Menelik Medical Center. Umuthi tukwari horo wa kununuha. Kununuha ni murimu ukaga riria manioro maruta thakame, mundu agukira kiroko akona thakame ni mahe mundu mugima he mwana. Na kaingi kununuha gukaga mundu agiukira ethamba na mai mahiu akona thakame ni yagwa. Ningi kununuha no gukira ingi mundu era murimu, mundu ni arwarite homa amira akanunuha, mundu ni arigitwo ni kindu. Ningi kuri andu manunuha riria thakame yake yathi iguru, kindu twita thakame twita hypertension, kana mundu wina murimu wa cukari na keno anunuhe. Ni kuri maundu mangĩ magire horo wa kununuha ni kwi mundu koragwo agonyokete iniuru, kindu twitaga nasal spurs, kana kwi mundu koragwo ena kindu gikurite, ona gwi cancer koraga iniuru na ona no itume mundu ekiate mundu anunuhe. Andu ingi hindi ria manunuha ni mekagirira gwika maundu matahitukitio thiini wa urigitani ona kana ni marigitari, na ni atio tufatarite gwika hindi ria twanunuha. Mundu anginunuha ni undu ukoragwo wa kumakania, tondu ringi mundu akiraga kona thakame ni ima kana gathi kioro agithamba kiroko akona hihi thakame ni ima, kana mwana okira hau uriri-ini akona thakame ni ekatia ni iho kiroko. Koguo ni atia hihi ungika ungiona thakame ni ekatia ni ima. Wambere ni ndukamake, ukwenda wambe uikare thi, na waikara thi uinamie mutwe unyite iniuru riaku, na ndukanyite haha iniuru riumireire, unyite iniuru haha hororo. Wanyita unyite na no hingure kanua, uhige na kanua na uinamirire. Wainamirire riu kuhuhia na kanua na hingite ki ni uhingite iniuru. Ucoke agikorwo he mundu hakuhi oe kindu kihehu, no oko ni kindu ta barafu, kana no mikuje na gatabaya umigirire haha uthio, nigetha mikiheria itathukite irira ruta thakame ikiatia igande kana ikunderio, nigetha thakame ikiatia itige kuma. Uguo niguo wagirwo gwika. Uikare thi, uinamirire, unyite iniuru, wikire kindu kihehu mutwe. Hingo ciothe, kana wi uriri, kana wi bathi-ini, kana wiko uikare thi. No na kuri ora uguo dagitari agitaragiria no aratwira maundu maria tutafatarite gukorwo tugika hindi ria wona ati thakame ni irauma manioro-ini maku, uhoro ria twitaga kununuha. Kiria utagirirwo gwika, ndugakome na ngara na ndukang'are thakame, tondu ikaga uguo igathie na kanua, igathie ihana makumburu, igagwita na mundu ona no ekiate no athie hatika-ini nene muno. Wacoka thakame yatiga gwitika, riu ni ugitana ugitwaro thibitari, oko ni thakame iguru menywo ni kiheo dawa coke thi, oko ni murimu ungionaguo ucoke ki utwike wa guthondekwo. Kuri andu moigaga ni megwithondeka na indo ingi, kuri andu moigaga ni megwikira baki, ni megwikira maguta ma nguku. Nituge ndikuga mundu eke uria ndoiga uhoro wa guhuthira dawa, uhoro wa guthii thibitari, no kuhuthira dawa icio cia mucii ta maguta ma nguku kana baki. Icio hi no ikurehere thina agikorwo kaingi wiika. Koguo kiria agirwo muno kumenya ni ati ni uthie thibitari, no ukorwo wetangikira uguo. Tutingirikiria cia kununuha muthenya wa umuthi. Giathi kingi ni tugatwarithia na mbere nigetha tumenye atiriri ni maundu mariku twikaga mucii tuhitagia maria tutafatarite gwika hari uhoro wigie kununuha.